Aha. Ndoĩ kũrĩa amwe aitũ twacemanĩtie na Ngai. Nĩguo. Mwathani akumio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haujui ni wapi? Haujui. Kĩhinga gĩkĩhĩa andũ arĩ ho. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Tu meeting hapa na pale Aha. ya kuharibu kanisa si hii si yangu. Nĩguo. Hii kanisa ni ya Mungu. Oh yes. Na mnisikie vizuri. Oh yes. Hii madhabahu si ya Mary. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii madhabahu si ya Mary. Oh yes. Hii madhabahu si yangu. Nĩguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii madhabahu si yangu. Oh yes. Ile madhabahu ni ya Mungu. Amen. Ndio. Hii kanisa ni ya Mungu. Oh Amina. yes. Hizo meetings. Aha. Hizo Meetings. ukifikiria unaweza haribu kanisa. Aha. Labda kanisa za mtu. Kanisa ya mtu unaweza haribu. Nĩguo. Lakini ya Mungu huwezi haribu. Ya Mungu. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa ya mtu unaweza haribu. Oh yes. Kanisa ya mtu unaweza bomoa. Lakini kanisa ya Mungu huwezi. Huwezi. Mwathani arogocwo. Amen. Mũndũ wĩna gũtũ ajigue. Oh yes. Hizo meeting mnaitana Nĩguo. kuongea ongea. Aha. Kanisa ya mtu hiyo ni sawa. Kigongona kia mũndũ ni sawa. Nĩguo. Hiyo ni sawa. Lakini hii madhabahu si yangu. Oh yes. Nilitumwa hapa na Mungu. Nĩguo. Hii madhabahu si yangu. Oh yes. Ndagũkania na Ngai. Oh yes. Amen. Amen. Mũrĩkĩra mũrĩkithia kinya arĩa matarĩ kuo maigue. Amen. Ndamũkania Na Ngai. na Ngai. Amen. Tu meeting twingi twingi tu meeting. Aha. Hii madhabahu si yangu. Ni ya Mungu. Hii madhabahu si yangu. Oh yes. How I wish ungejua kwenye tulipatana na Mungu. Oh yes. Mũtiũĩ. Oh yes. Ndauga ũguo ngĩiguagwo nĩkĩo ndĩraiga microphone haha Oh yes. tondũ nĩ inyuĩ ndĩrarĩria Nĩguo. na angĩ maraigua me Guilty. Online. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani akumio. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And I'm very serious. Oh yes. Kwangu huku si kwangu. Oh yes. Huku si kwa Bishop JJ. Aha. Huku sio kwa Bishop Mwangi Zakayo. Oh yes. Huku si kwa Mary Lincoln. Oh yes. Hapana. Hii ni madhabahu ya Mungu. Ni ya Mungu. Na ukicheza na hii madhabahu ya Mungu Aha. Kumaliza. Na ndauga rĩngĩ rĩa gatatũ. Hizo meetings mnaitana kwa mahoteli. Zingine mnachelewa, mwĩtagĩrwo andũ kinya mamũinũkagie. Nĩguo. Bwana thiĩ arogocwo. Amen. Hii madhabahu ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Haukuwa hapo. Oh yes. Tũtiarĩ ho Musa agĩtwo. Tũtiarĩ ho. Gĩcinga gĩkĩhinga gĩkĩhĩa. Tũtiarĩ ho. Mwathani arogocwo. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Ndamũkania na Ngai. Amen. Hii madhabahu ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Mwathani akumio. Amen. Mimi nilikuwa brand ambassador mkubwa sana. Oh yes. Wengi wenu mnajua. Oh yes. Niliweka kazi chini sababu ya Mungu. Ndio. Yes. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Judas 1:9. Judas 1:9. Ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩrĩa makararanagia na ngoma nũ ũgũkua mwĩrĩ wa Musa ndaigana gũcokeria ngoma na ciugo cia irumi. Hau nĩho ndĩrenda ũthome wega no ũthome na ya Mesia. Ndaigana kũmũcokeria na ciugo cia irumi. Mũtungatĩri wiri nĩwe njetereire ũthome. Ndaigana kũmũcokeria na ciugo cia irumi. Ndaigana kũmũcokeria ona atĩa. No amwĩrire atĩrĩ. No amwĩrire atĩrĩrĩ. Mwathani arogũkania. Mwathani arogocwo. Amen. No amwĩrire atĩrĩ. Mwathani arogũkania. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake Mwathani arogũkania. Mwathani arogũkania. Na mũndũ waigua nĩ aigua. Oh yes. Mũndũ waigua nĩ aigua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo madhabahu hii ni ya Mungu. Si ya Reverend Elect Mary Lincoln. Hapana. Hiyo madhabahu ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Oh yes. Hii ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Mimi singekuwa hapa. Ah. Ningekuwa kwa kazi zangu. Oh yes. Lakini Mungu akanituma hapa. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani Mwathani arogũkania.